Thutha wa maumirira ma kigeranio kia grade 9 thukuru-ini wa Kĩoke kaunti-ini ya Kisii, kwari na ngemi na ndohiũ magĩkũngũĩra Joy Kwamboka ũrĩa watongoretie na pointi 63. No mweri ũmwe thutha ũcio gĩkeno gĩkĩ gĩcenjetie na gũtuĩka kĩeha na ihoru, kuona thutha wa Joy gwĩtwo thukuru wa kĩmabũrũri wa Nyambũrũrũ mwena wa Kisii, rĩu ndarĩ na mwĩhoko wa gũkinyanĩria iroto ciake mũtũrĩre-inĩ. Sometimes unaangalia hali hata unakosa tumaini ya kwenda shule na hata kukula hapa ni shida. Sasa mimi naona hata matumaini ya kurudi shule hayako tena. Ndio hali mtu naona hapa. Thutha wa President Ruto gwatha ciana ciothe iroke thukuru, Joy mohire thabarĩ na nyina nginyagia thukuru wa Nyambũrũrũ. Moko-inĩ mao arĩ 5,000 tu monire mendia mĩahũ ya marigũ. No thutha wa gũkinya thukuru magĩcokithio na kwĩrwo marĩhe bithi, na igũrũ wa ũguo Joy agũrĩrwo uniform njerũ na ndakagerie gũcoka na uniform ĩrĩa athiĩte nayo. Sasa tulifika huko hatukuwa na kitu, tulikuwa na ni barua ya Nyambũrũrũ tu na bag, na alikuwa amevaa uniform za ile shule primary alikuwa anasoma. Tukafika huko sasa tukaambiwa tuingie hapo nje tutoe pesa ndio aingie ndani. Hatukuwa na pesa tukarudi nyumbani. Nyina wa Joy augĩte marokeirwo nĩ cibũ wa itũra rĩao ũrĩa nĩwe wamakinyĩirie ndũmĩrĩri ya President, no gũkinya thukuru gaka karĩ karũgano. Amelia usiku na mchana akitamani kwenda shule. Sasa hatuna kitu ya tutauza tumpeleke shule. Vile nipata result nilikuwa natamani sana kuwa engineer. Niliamini tu nikienda huko kwa National School Nyambũrũrũ nitapasua my pathway kwa kuwa National School iko na zile equipments, yani wako na equipments zote. Mbica ya Joy Kwamboka iracora kĩgirĩko kĩrĩa aciari na arutwo maragerera thutha wa mĩario ĩno ya President. Wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni tomorrow morning. No wakinya mathukuru-inĩ mĩario ĩno ndĩrarũmĩrĩrwo ona ndemwa, nginyagia maitho-inĩ ma andũ arĩa President ehokeire makinyanĩria mwerekera wake. Na kĩũria kĩnene tũnua-inĩ twa aciari na arutwo taya, nĩ kaĩ hihi President Ruto ahenirie aciari na arutwo a grade 10. Every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money. Handũ-inĩ ha Inooro TV, gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.